Ndĩna twĩna information yothe ya thibitarĩ. Kwaca thibitarĩ maraugaga nĩyo ya Ngai, makenda gũthũkĩria thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩtwa. Defamation nĩ ĩrandĩkirwo nĩ thibitarĩ ĩyo me kamera-inĩ, makiuga matikũrutwo thakame. Beti akuire akĩiguaga na matũ, ona mũndũ ũtarĩ gĩkuũ, mũndũ akuaga hakiri kana matũ na ihenya. Nĩ matirĩ maruta. Tũrutĩte wĩra children's home, nĩ tũĩ everything. Twĩragwo tũtikanacuke mũndũ mũkũrũ hau atĩ tondũ nĩ akirĩte. Mũndũ ambaga gũkua kĩrĩa no matũ makoragwo oni. Beti nĩ aiguire njangiri icio cierĩ ciakinyire hau ikĩrute thakame, ikĩrega, ikĩrega, onokorwo nĩ mũkingo makĩrĩ nayo bora kwendekaga thakame ya gũikwo ya kũigwo fridge ĩcenjanio nayo mwambe mekĩrwo ĩngĩ ĩho. Makĩrega, maigire matingĩrutwo na mera marute 250, makĩrega. Beti arakuire 250 me hau. Reke ndĩmere ma, tondũ mũndũrũme ũcio wao marĩ nake makĩnyua Westlands maca makĩhoria thimũ. Ndũkana trust njangiri ici ciothe, project HSC kunda ngũtũme cia thirikari. Angĩkorwo mũtiaririe rĩrĩa no ithuĩ tũigaga mbu gũkũ jansi, ciana cia andũ ikĩũragwo na igĩkua na igĩthira na igĩthikwo, ciaregire gwĩkĩrwo state funeral nĩkĩ? Mũrakenera magongona maya tondũ nĩ mũrona thirikari, tondũ nĩ mũrona waci waci theri kũu na maraya ma Illuminati na kĩ, mũkona maũndũ manene, maũndũ ma kunda ngũtũme. Monire mapostĩte show ĩmwe ya kuga thirikari ĩtige waganu kana ĩtige kũũraga ciana cia andũ iria ũrĩa ikonyetie hĩa. Ona ũngĩkua mũthĩ we ndũngĩka ũguo, ona ũngĩyendereria, ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia na uma kwĩyendereria. Pole sana, he ũrĩa cikonyete hĩa na ndũrĩ ũramenya nĩ irĩkũ. We ũrĩa hau ũrũmĩrĩire andũ ta igege. Mohiki macio marekwo nĩ aini gũkũ nĩ arũme meho mararĩhwo moke mahikie andũ na mũkamatua athuri andũ. Let me say as is, kama mbaya mbaya nĩ ta ũrĩa ũngĩ wa mũbicobu ekire ũhiki mũnene mũno na mũndũrũme wa Alabama, mũndũrũme wendagia gas station, na ndirangĩcokera haha. Mũkĩrwo nĩ ndereba wa marori na mũhiki akĩhũrĩrwo marori igũrũ. Marũa mahĩa mahĩire arĩ o Kenya, mĩaka 2 ĩrathirire arĩ o Kenya. Oka gũkũ no divorce arekire. Tĩ moranirie tu egwatagia haha, twaranirie kaũndũ kanini tondũ ndendaga divorce. Mwana nĩ arĩte ndakarĩ nginya karĩ ngũmwĩkĩraga kanua makĩreha na igũrũ akiuma tondũ nĩ aharĩirie marũa marahĩire no kuma aumire. Macio mohiki nĩguo mathiaga arĩa mũreci ũcio ũrarĩ ũhiki. Pole sana, mwarĩ wa mũriũ wa mũthoni nĩ aumĩra na marĩrĩaga mbia na ahiki o acio mũreta aini a gĩkristiano. Gĩkristiano kĩa ngui, aya ti akristo, nĩ demonic people. Na ndĩramwĩra ici nĩ ndaimono cia andũ. Batimirwo thakame life life. Ndarĩ na information ya mũruti wĩra wa kũu. Mũndũ ũcio njaririe akĩhũrĩra thimũ, akĩndũmĩra message ciothe ciora mekire. Mũndũ warĩ kũu Beti akĩrehwo ũtukũ nĩ jirani na maid. Maid augire gũtirĩ mũthuri ũikaraga nyũmba ĩyo, aikaraga na ciana. Ndarĩ na information yothe na nĩ ndũmĩire andũ arĩa othe me hakuhĩ na niĩ. Mohiki ma kamera ma content na mũtingĩconoka mũkĩrĩrithia tondũ mũramenya nĩ mwahĩtithia andũ Kenya ng'ima.